Igoti rĩa thĩ rĩathanire Mwiri ũthikwo mĩaka karundo mithiru, no andũ a bamĩrĩ ya mwarimu Njagi Gichini ũrĩa warĩ ngumo mwena wa Kirinyaga makĩhanyũka gũcokia cira riko. Igoti rĩrĩ rĩa gũcokia cira riko nĩrĩo rĩraingĩrĩire na rĩratha bamĩrĩ ĩno mũico ĩtĩkĩre gũthika mũthuri ũyũ. Igongona rĩa Mathiko rĩratabanirio mũgũnda-inĩ wake gĩcagi-inĩ gĩa Karia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati, rĩgĩtongorio nĩ kanitha wa ACK na rĩtinanina ndagika 20. Marehemu ni aniko yangu na sisi hatusikii vizuri juu huyo aniko yangu amekaa sana mocari. Igongona rĩrĩ rĩtirarĩ na mahunjio na kanitha ũrahoeire Mwiri ũracoka ũrathana ukuru irima-inĩ, wagagu gĩtamba gatagatĩ karĩa marekinyĩtie. Andũ amwe a bamĩrĩ ĩno maroiga atĩ thirĩ wa mocarĩ ũrarĩ ciringi 285,000, makĩongerera atĩ ngucanio ici cireheire bamĩrĩ ĩno hathara na gĩconoko kĩnene. Kama bwana yako amekubali kuoa mwanamke mwingine, ongeeni kinyumbani badala ya kufanya hasara. Juu hii pesa yote imetumika 285,000 na hiyo pesa wangefanya kitu ya maana kwa boma. Muthuri ũyũ kũrekwĩrwo atĩ atigire mamirioni ma mbeca na ũtonga ũrĩa ũtambĩte kaunti-inĩ itiganĩte, na igeria rĩa kũiguithia atumia ake rĩkoretwo rĩtarĩ na ũguni, othe makĩrũgamia mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa yatimire igoti-inĩ. Aikari a gĩcagi gĩkĩ nĩ morĩtie andũ metĩkĩre kwĩgayaga marĩ muoyo nĩguo mbica ta ĩno ya gĩconoko ndĩkoimage thutha mũndũ ũrahetwo gĩtĩo kĩa mwanya itũũra-inĩ rĩao kana bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega na ũtugi no